Waingia hapo kwanza wapigwa hiyo picha. Muthako uyu rugamirwo miaka 86 kurumaniria ni Marvoga rungu rwa Janet Mwangi. Muthaki uyu ukuhotana kirathi-ini kia net winner agatugwo na kiheo gia ciringi 6,000 na gross winner agatugwo na kiheo gia ciringi 8,000. Gross winner niwe gukorwo na gift ire ya 6,000 uria kumucokerera 5,000 na 4,000. Captain wa timu ino ya Ladies Candy Sarume Wanjiru augite ni makoragwo na uhotomu wa kwaga indo cia guthaka namu ire goro na matingihota kwigurira ciao uguo magaikiohoya ri athaki aria mangirutira kweana ciao iria nguru niguo makahuthira hindi ya guthaka. Tutikoragwo na irabu citu tondu tutingi afford gukorwo na irabu citu cause golf kit ikoragwo ina goro muno riu tu sponsorgo ni member aria tukuagira. Oho ni moigite ati no mende aria mathakaga wega maingirie timu-ini ya Kenya. No twende gutiraino as a Cadis, no twende gutiraino tungiona mundu ngirutira tutiraino no tukene muno. Murugamiri wa muthako uyu Janet Mwangi ni urite kambuni ingi kunyita mbaru Candice aya irita njira ya kumacokeria ngatho hari wira muritu uria kui aya marutaga wa gukua mihuko ino. Tukoretwo tugiko riu miaka 6 irumaniriire. Airitu aria mokaga guku Rimuru makoragwo moimite irabu ciothe cia Kenya cia golf. Muthako uyu uguciririe athaki 60 airitu na arume aria mathakaga mari ageni. Hadini Hainoro TV Tito Kamau wa Mushiri.